Ngwendorore wega mundu uria mukinyaniru ucio murungiru umurore wega ucio horo wake wa thutha ni wa thayu ona thie mbirira-ini ndakariganira. Amen. Guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga. Ngai witu ni mwega, Ngai witu ni muthingu, Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni mumandu, ndakoragwo hana mundu wa thi. Ombire iguru na thi na thikũ ithathatu na indo iria ciothe ci muhuro wa riũa. Mũthenya wa mũgwanja akĩhurũka. Indo ingĩ tuonaga tukamaka, indo ingĩ tutari tuona, indo ingĩ tutakona ona tũngĩikara gũkũ thĩ no mĩaka ngiri nyingĩ. Atumaga kuure, atumaga kware, atumaga kũhũtwo, agatũma kũhũnwo, atumaga kũgĩe bũthi. Na no ũtũmaga kũgĩe ng'aragu. Nĩ Ngai mwega na ndahana mũndũ wa thĩ. No ũtũmire gũkĩe na no ũtũmĩte kũndũ kũngĩ gũkorwo kũrĩ ũtukũ. Gũkũ gwitũ nĩ thaa 5 na ndagĩka 20 na gũkorwo twĩho mathaa-inĩ maya nĩ kĩama kĩa Ngai. Ngai witũ akũrathime mũno we mwĩroreri wa mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga. We ũtũceagĩra ona ũgatũraikĩra na ũgatũsubscribe-ĩra channel ĩno itũ. Ngai witũ akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. O ta mũtugo kana o ta kawaida nĩ ngũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ. Na nĩkĩo ngwĩraga ũkahũragĩra thimũ wĩ hau ũngĩkorwo no wende gũka haha twaranĩrie niĩ nawe. No ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda gũka tũteithanie nawe no thimũ ũhũragĩra na no niĩ njoyaga. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndacererwo nĩ mũtumia. Mũtumia tũtoaine mũno. Ngwĩciria rĩrĩ nĩ rĩa kerĩ gũcemania. Githĩ tiguo? Na wa Kamau? Nĩ wa Kamau. Wa Kamau. Nĩ ngwenda wa Kamau akũgeithie akwĩre marĩtwa make kamiri acoke atwĩre kũrĩa umĩte. Wona atwĩra kũrĩa umĩte kana arĩkia gwĩka introduction yake hau hangĩ nĩ ngũkũrora tũgũthiĩ na mbere. Karibu sana wa Kamau. Thank you. Yes, na wanĩrĩre? Ĩri. Mũrĩega eroreri? Yes. Njĩtagwo wa Kamau na nyumĩte Thĩka handũ hetagwo Kĩũnyũ. Kĩũnyũ. Na tũracemanirie na baba ũyũ tũrarĩ launching ya Kim. Yes. Tukĩona nake hwaĩ-inĩ ngĩigua ngoro yakwa yahinyĩrĩri kwaria nake. Na tũkĩaria nake na tũkĩiguithani. Na ũmũthĩ nĩngĩcemanĩtie nake. Yes. Na nĩndĩrakena mũno. Ngai akũrathime wa Kamau nĩ tondũ wa gũgĩũka. Na no wega nĩ ũndũ wa gũkĩhingia mathaa macio nĩ mega. Mumire Thĩka thaa cigana? Nyumire Thĩka thaa 3. Thaa 3? Wa Kamau. Gaka nĩko getagwo Kamau? Gaka nĩko getagwo Kamau. Wĩna kangĩ? Aca. No gaka? No gaka. Kwanyu gĩcagi nĩ kũkĩhumo? Nĩ Nyandarua. Gwa Kĩongo. Gwa Kĩongo. Nyandarua nĩ kũrĩ gwa Kĩongo? Nĩ kũrĩ gwa Kĩongo. Ndũndũri gwa Kĩongo nĩ kũrĩ Ndũndũri Center na nĩ kũrĩ Ndũndũri gwa Kĩongo. Tondũ Ndũndũri nĩ Nyandarua? Nĩ ikundi gĩkũĩ mũno? Kũu nĩkuo nyumĩte gwa Kĩongo rĩu. Gwa Kĩongo? Gwitũ nĩ Naikuru. Okay. Gwitũ tũkĩingagĩrĩra harĩa ũgũthiĩ na raneti ũkaingĩrĩra harĩa ithuĩ ndwahona. Ũgathiĩ ũthiĩte ũgakora gwa Kĩongo. He ndathiaga gũcera hau handũ hetagwo ha CCM. Ona kũu nĩkuo thomeire primary. Nĩ ũĩ kwamba rĩa Dauti? Aca. Okay. Gwitũ nĩ harĩa Njoro. Okay. Njoro harĩa Igatoni. Ndĩrahona. Handũ hetagwo Kĩhingo. Rĩu kwanyu nĩ Ndũndũri gwa Kĩongo? Gwitũ nĩ Ndũndũri gwa Kĩongo. Aciari aku meho? Meho. Okay. That's good. We nĩwe mũkũrũ kwanyu? Aca nĩ niĩ mũnini. Aya we nĩwe mũnini? Tũkoragwo ciana 13. Na nĩ niĩ mũnini. Na inyuothe mwĩho? Na ithuothe twĩho. Kaĩ mũrĩ arathime atĩa? Nĩ Ngai. Okay. Ũrĩa mũkũrũ ndakĩrĩ na mĩaka ta 70? Aca. Okay. That's good. Rĩu ngũrie rĩ gĩcagi waumire atĩa? Kana wathomire warĩkirie cukuru kũu? Ndarĩkirie cukuru kũu no korwo ndiahotire gũthiĩ secondary nĩ tondũ wa wagi wa mbia. Rĩu harĩa baba wa ũyũ nĩho tũranĩire nake. Gũkũ makĩona mũrata. Rĩu mokire gwethera gũkũ. Baba wa ũyũ?
eho Eho. ona thaa ici na nĩ amenya nĩ woka Nĩ amenya. nĩ mwarĩkanĩra biũ na ndiũ nĩkĩ gĩkũgirĩtie nyambe ngũrie ũguo tondũ nĩ twendaga kwamba rĩrĩ gũconfirm nĩgetha hatikagĩe rĩrĩ ũndũ ũngiuma mũndũ thutha tondũ maũndũ mangĩ ta maya rĩ mendaga andũ makarĩkanĩra nĩgetha hatikagĩe mbara kana inegene o rĩothe na no wega tondũ nĩ wakĩhutĩirie kidogo rĩu rĩ nĩ kũhika ũhikĩte officially Nĩ kũhika hikĩte. ndona wĩ mũkũrinũ Ndĩ mũkũrinũ. na kahĩ gaka gaku nĩ kamũkũrinũ na nĩ ũririkanaga ndakona nĩguo ndakendire ndona ge kamũkũrinũ ehe baba wanyu nĩ mũkũrinũ No mũkũrinũ. mũthomaga gĩthomo kũ kana we wa gĩtina kĩrĩkũ Niĩ kũu tumanya ndĩ Nyandarua nĩguo ndathiaga kanitha. Ndathiaga kanitha Holy Ghost Mission. Na ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Archbishop Samuel Kĩnyanjui. Rĩu ndoka gũkũ rĩ Kamau ndathire kanitha mũthenya ũmwe Kamau akĩrĩra akĩnjagithia thayũ. Rĩu niĩ ndithiaga. Rĩu niĩ ndindaga nyũmba. ona nĩ ũcio nĩwe Archbishop witũ actually ona Sunday ĩno nĩo tũrathiĩ Bishop Day nĩ ũyũ ũguo Ndiuga tondũ rĩu citirĩ Nyandarua. Gĩti wa Ndũndũri Nĩ wa Ndũndũri ona tũkoragwo twĩ neighbor. atĩ Kamau akĩrĩra mũno agĩkwagithia thayũ Ndathire kanitha mũthenya wa mbere akĩnjagithia thayũ akĩrĩra ndauma nja agakira ndacoka kanitha akarĩra. Rĩu nĩguo ndainũkire mũciĩ ngĩra ithe wa Kamau rĩu kanitha rĩ tũkwamba kũrũgama ũguo niĩ ngahoyagĩrwo gũkũ mũciĩ tondũ ona he mũthenya ũngĩ ndetĩtwo kanitha wa PCA ndathi kũu mwana akĩrĩra ngĩinũka ona ndiarekire kanitha ĩrĩka. nawe ndũrĩ na rĩu we hatirĩ ũndũ weciririe kana ũkoretwo ũgĩciria kana mũgakira ũguo na baba wa Kamau niĩ njugaga nĩ tondũ wa manegene mau ma kaseti rĩ ona thĩna wake ũkoragwo mũtwe rĩu aigua kaseti aikara agĩthitũkaga rĩu nyonaga tarĩ cio citũmaga arĩre na niĩ no nyone ta atarĩ cio ndũĩ andũ matirĩ muonere ũndũ ũmwe andũ matirĩ muonere ũndũ ũmwe we gwĩkaga atĩrĩrĩ wa Kamau ona no njage kuga ticio njuge no cio no wega tũkonaga na mĩena yothe ĩtiguo tondũ nyũmba ya Ngai rĩ mwana agĩrĩirwo ona tiga mwana nĩ ũkuona mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ ainagĩrwo rwĩmbo atarĩ na meciria mega agakena nĩ ũranyita na tũtirakiuga akakena meciria moru haya kuma hau rĩ maoni makwa ngeciria nĩ ta roho mũru wĩna hinya wa gũkũingata nyũmba-inĩ ya Ngai tondũ nona nyũmba-inĩ ya Ngai nĩkuo kwĩna ũhonio wa ngoro wa mwĩrĩ wa meciria nĩ ũranyita na rĩu ngũrie rĩ hĩndĩ ĩrĩa wathire kanitha mwana akĩrĩra mũno rĩ gũtirĩ athuri a kanitha manũtaga mwana ũcio nĩ ararĩra mũno niĩ no kuma tu ndaumaga ngaikara karanja ningĩ ngacoka rĩu gũtirĩ mũndũ ahotaga kũnjũria mwana nĩkĩ rĩu gũtirĩ mũthuri wokire akĩnjũria ũhoro wa mwana no njikarĩte ũguo nyũmba Ngai nĩ aheaga nĩ ndĩ kĩo gĩa kũina niĩ nyendete kũina mũno rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathiĩ kanitha rĩ rĩrĩa ndathiaga kanitha ndiendaga kũmune mũndũ anyitwo nĩ mũndũ akarĩra ona ngĩthiĩ kũina harĩa mbere ngaigua biũ ndigũthiĩ no ngaigua nĩ ndahũtĩka ngoro onakorwo bado ndĩrĩ o mũciĩ nĩ ndungĩte rwĩmbo na rũmwe nĩ hotete gũtwara recording rĩu ndungagĩra nyĩmbo nyũmba tareka ta tutige gũkinya hau ha nyĩmbo ndĩrenda twambe tũcugurike na haha kanitha ona ngoro hihi andũ aingĩ no makĩage gwĩtĩkania na ũrĩa ingiuga
kuringa ithuĩ twĩtĩkĩtie na mana roho wa Ngai rĩ na arĩa twĩtĩkĩtie ũhoro wa kanitha to ti andũ othe metĩkĩtie ũhoro wa kanitha nĩ tũĩ hau nĩho horanagĩrwo ũkombo nĩguo na ndũkanahenio nĩ mũndũ kũrĩ andũ maugaga niĩ hoyagĩra mũciĩ umenye kwĩna tofauti ya mũciĩ na kanitha nĩguo kanitha yamũragwo kanitha na he maandĩko maugaga atĩ na wale othe makorera kũndũ kũu mena kĩrĩro kana marĩa ateng'erie Ngai witũ nĩ ageka atĩa nĩ akamateithũra nyũmba yamũragwo nyũmba na no tũhoyagĩra kuo tondũ ona kanitha ndũĩ tũtikaraga mande nginya mande tuthiaga Sunday kana rĩrĩa mũndũ ona ihinda rĩake rĩa gũthiĩ kwĩhoera githĩ tiguo tondũ ona ngoro no ũkege gũthiaga kanitha o Sunday rĩ mũndũ akĩamũraga mũthenya ũmwe wake gatagatĩ ka wiki rĩrĩa inanda icio citaraina koguo mũthenya ũyũ nĩguo ndĩrĩthiaga kũhoya Ngai nĩ kwaria tũraria na nĩ wega gũcenjania mĩario tondũ ndakũrora rĩ ndĩrona ũhana o kairĩtu karĩa gakwa githĩ tiguo rĩu rĩ kaũndũ kau nĩ ngwenda nĩ tũkũgeria gwathondeka tondũ Ngai witũ nĩ arĩ hinya na niĩ no nyende tuonane na ithe wa Kamau tondũ Ngai witũ nowe ũtũninagĩra mĩrigo ĩno yothe wa Kamau na agatwaũra ũkaganagwo nĩ kwarĩ rĩu rĩ Kamau wĩna mĩaka igana rĩu arathiĩ mĩaka ĩna thaa ici na mĩaka 3 na mĩeri 3 mĩaka 3 na mĩeri 3 thĩna wa Kamau nĩ kĩ thĩna wa Kamau nderirwo ngĩthire Bari mwana wakwa nĩ anogire rĩu ano wangĩthikĩra ndaheo mwana tondũ ndairwo na CS rĩ mwana ndarĩrire wiki ĩmwe no ahote gwĩtira tuonana ndangĩtira ndahotaga rĩu ikaragwo ũguo aikaragwo akainama unamchukua vizuri na umzumu vizuri unamzoom rĩu ũguo nĩguo nderirwo hau nĩho thĩna umĩire ũkĩmũ-affect brains rĩu ciamũ-affect brains kĩamũ-affect mwĩrĩ wothe nginya maitho ndangĩona ndonagwo naki ndonaga gationagwo naki ingĩkanyita no karĩre nĩ kaiguaga moko ndingiuga nĩ iguaga tondũ mwana nĩwe moko ma nyina mwana rĩ mwana nĩwe moko ma nyina igwe nĩ ndĩrona nĩ mwana rĩ wewe oi Ngai wa arĩa me muoyo oi nĩ karĩaga nĩ kũrĩa rĩa kĩndũ gĩkime biũ nĩ tondũ ndangĩhota kũrĩa irio citarĩ ngime tondũ wa mũmero wake kũrĩ mũnini nginya gũthiĩ gatithiaga aca nĩ harĩ nĩ mũthiaga thibitarĩ wothe ci nĩ ndĩmũtwaraga therapy onakorwo rĩmwe nĩ athiaga ngaremererwo tondũ nderĩtwo therapy no imũteithie nginya mũkwe ndona akũra aikarĩte ũũ rĩu nderĩtwo therapy angĩbuata o wiki angĩkorwo hehiga tondũ no approve rĩu rĩ no ndamũtwarĩte thibitarĩ tondũ na mũtware ĩno ya Thika Road KU athondekwo maitho makĩnjĩra atĩ gatikona ndathiki kũu nĩkuo rĩu twahũrithirie mbica ya mũtwe hau nĩho matwĩrire brains ciake nĩcio ciahutirio cikĩmũ-affect mwĩrĩ wothe rĩu nginya mũtwe wake nderirwo ndũkũraga gationagwo naki rĩu nĩ toro karaigua kana nĩguo gatindaga nĩ kũrĩ hĩndĩ gathekaga rĩmwe nĩ athekaga no ti o mũtheki nĩ ethekie gatuĩtwo ũũ baba wa mũthuri wakwa aciari ake meho meho na aciari aku meho aciari ake nĩ akũrinũ mamu wao nĩ mũkũrinũ ona my mom no mũkũrinũ hĩndĩ ĩrĩa mũkoragwo mũkĩaria ũhoro wa kana gaka mũiguaga makiuga atĩa ũcio ũndũ maugaga no kũnjĩra tu gĩakĩhe mwana ũyũ arĩ na gĩtũmi
Oi Kamau. No uga matirĩ ũru. Nĩguo. Na mwana. Nĩ karĩra mũno koe. Oi. Ngai. Oi. Takaroria na haha. Nĩkĩ gĩatũma karĩre na hinya ũguo? Ũguo nĩguo arĩraga. Na nĩkĩ karegatha ũguo? Ũguo nĩguo agatha. Ona arĩa omi. Nĩkĩ keumagia ũguo? Ndimenyaga. He kangĩ he mũtumia ũngĩ bado ũkĩte. Ona gake noguo keyumagia. Ndiũĩ amĩtaga kĩ. Ndiũĩ amĩtaga atĩa. Pole. Niva dati, niva. Baba waugaga atĩa? Nduga no kwa irio kũhora. No korwo kimura ũguo nĩ akoragwo na stress mũno. Ndũngĩaga. He na interview tũrekire haha hĩndĩ ĩngĩ ya mũthuri mũna. Nĩ kũmenyera gaka kidogo. Mũthuri ũcio rĩ. Oi. No gationgaga. Aca. Kainainĩte. Mũthuri ũcio rĩ aciarirwo wa mĩeri 7. Nĩ kũrindwo arindirwo. Atũrire macini-inĩ ihinda inene na nĩ ohirwo maitho. Kũrĩ ũndũ ohirwo maitho. No nĩ mwana arĩ akĩrutania manyamũ macio agĩthũkia maitho make. Nĩ ndĩramenya ũrauga. Nĩ ũramĩonire? Nake nĩ ekĩtwo ũguo. To nĩ gĩtata gĩkĩmamũrĩkagĩrwo arĩ na yellow fever. Bas, exactly. Rĩu ũrĩa rĩ ekaririe kĩũndũ nginya ũndũ ndonire maitho make makĩũra biũ. Tiguo ũguo atuĩkire gĩtumumu, yani ndonaga ũguo ũrauga Kamau ndonaga. No ndũgĩtigĩre Ngai acokire akĩona. Nginya gekana kanini rĩ konagio karamu ũũ gakorota. Nĩ kũndũ thuĩ rorere nyamũ ĩyo. Nĩ wĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai? Nĩ wĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai. Biũ. Nĩ mwana ũyũ nĩ mũnini mũno. Nĩ ona tene ciana itiaciaragwo cikĩonaga, ciaciaragwo ihingĩte maitho. Tene rĩ hĩndĩ itũ rĩ ona waiguaga mami makĩũria atĩrĩrĩ nĩ karahingũririe maitho tondũ kana kaninaga, ndiũĩ kana kaninaga thikũ 7 gatarĩ kahingũria maitho gaciarwo. Niĩ no nyende tũtekanĩrie nawe atĩrĩrĩ tu irimu na mana roho wa Ngai. Kamau ti gĩtumumu. Githĩ maitho make matirahingũka? Nĩ mahingũka na maikara wega biũ na ndũngĩtua. Anyita? Nĩ ũkarĩra maithori ma gĩkeno rũcinĩ rũmwe wa Kamau. Ũkarĩra ume ngoro wonete gakinyĩrĩte kĩndũ ũguo. Kwĩra ke. Tondũ nĩ kũrĩ Ngai. Nĩ kũrĩ Ngai. Baba wao nĩkĩ ekaga? Baba wao arutaga wĩra wa kũrora mĩgũnda. Mĩgũnda? Na gũkũ Thika? Tũikaraga Kĩenyũ. Nĩ kũndũ mũtitũ-inĩ, nĩ kũndũ mĩgũnda ĩratherio. Rĩu rĩ ngũrie rĩ atwĩrirwo kangĩkagwo therapy o mũthenya? Ingĩthia therapy ya wiki o wiki. Tondũ thaa ici thiaga therapy o mweri o mweri. Rita rĩmwe tu. Na therapy rita rĩmwe ũrĩhagio mbia cigana? Ndirihaga mbia nyingĩ, rĩmwe nĩ ndĩhaga 200. Haiya. O therapy? Therapy.
Ũguo mweri mũgima nĩ ciringi 800. Niti nĩngũkĩrĩha mweri ũyũ. Ngai akũrathime mũno. Nĩtiguo? Na Ngai atũteithie ona tũkĩrĩhe mweri ũngĩ. Nĩguo. Nĩtiguo? No rĩu we ndũrĩ wĩra ũrutaga tondũ rĩu ũngĩruta atĩa na mwana ũyũ? Niĩ ndindaga nyũmba. No korwo nĩ ndĩriragĩria mũno gũkorwo na kaĩ ona ũngĩkorwo wĩna wĩra ũraruta ũga take busy. To rĩmwe ũtikarĩte na mwana nyũmba nĩ ũkaroraga ũguo ũkagĩa na stress. No wĩ handũ ũrerutĩra kawĩra na ũkorwo ũkĩnyihanyihi meciria igũrũ rĩa mwana ũyũ. We ũrabatara rĩrĩ, ũrabatara Ngai akũhe gatuka. Wona gatuka? Gatuka kanini kega. Taka 150,000 kana 100,000. Gatuka kega ũrĩikaraga hau ũgathũkũmĩra mwana waku. Na Ngai nĩ egũkũhe. Kana meciria maku makoragwo me marĩkũ? Meciria makwa makoragwo me ma kũiga gatuka. Gatuka. Gatuka nĩko kega tondũ ndũgũkorwo wĩna mĩthiĩrĩrĩro mũno. Kũu area ya kwanyu nduka irutaga wĩra atĩa? Kũu area ya gwitũ rĩu niĩ tũikaraga kũndũ mũtitũ. Nĩ kũrĩ nduka? Nĩ kũrĩa tũthiaga nduka no tũrĩhe ciringi 50 nduka. Nĩ haraihu. Na rĩu mũikaraga mũtitũ na base ĩrĩkũ? Kwĩna andũ angĩ maikaraga kũu mũikaraga? Ithuĩ tu. Atĩa? No ithuĩ tũikaraga kũu. To nĩ mĩgũnda ĩratherio kũu. Gũtirĩ andũ angĩ maikaraga kũu? Aca no nĩ tũgondĩ kũu. Karĩ mũgũnda wĩigana atĩa? Nĩ mũnene. Nĩ mwene mũgũnda amũhete gwa gũikara? Nyũmba ĩhana atĩa? Ĩthondeketwo na nĩ matura makaga barabara rangi. Mau. Te mũikara mũrĩ o inyuiki? Na rĩu hau mũingĩraga atĩa? Rĩu ndakinya Kĩũnyũ njoyaga nduthi ya 100 ngandwara nginya kũu handũ hetagwo Mũbariti. Nĩ mũtũ wa Mũbariti ũkoragwo hau. Na rĩu rĩ ithuĩ ndauga kũu gũtirĩ andũ angĩ maikaraga kũu? No ithuĩ. Nduthi ci hau Kĩũnyũ Kĩũnyũ nĩ gataũni harĩa rĩu njigagĩrwo nĩ ngari ĩrĩa ĩtũrutaga kuma Thĩka. Hau niho njoagĩra nduthi. Ĩkanyingĩria rĩu kũu thĩinĩ. Kũu mũikarĩte mũthenya wakwa ũrutĩte wĩra kũu ihinda rĩigana atĩa? Wokire 2021. Atũrĩte mũgũnda-inĩ ũcio? 2021 nĩ karĩra. Nĩkĩ karĩra na thoguo? Rĩu karĩraga na mamu wanyu nĩ moĩ nĩ ũhikĩtio nĩ ithe wa Kamau? Nĩ moĩ tondũ onake nĩ wa kũu Nyandarua. Ũguo gũtirĩ inegene rĩarĩho kana mbara? Gũtirĩ. Maũndũ mangĩ nĩ marĩ tha. Rĩrĩa wĩ wiki ũguo mwĩna Kamau wĩciragia atĩa wĩ wiki nyũmba kana mũkoragwo mũkĩaria atĩa na Ngai? Maũndũ maingĩ njaragia rĩmwe nĩ ndetagia Ngai mũno ngamũria aheire mwana. Karĩre mũndarĩraga nĩ tha cia mwana. Mũndũ ekaga ũguo wenda wambe ũgĩe na thayũ, ithuĩ ndũĩ Ngai nĩ akĩheanaga thayũ. Rĩu niĩ ngwendaga wĩke atĩrĩrĩ,
ndũgacoke gũtetia Ngai nĩguo no thiĩ ũhere wĩre Ngai nĩ sorry nĩ ũndũ wa kũmũtetia ũcoke wĩre Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkũhe Kamau. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩna indo nyingĩ mũno wa Kamau atĩ ndarĩ ona angĩrwo aheo thĩ ĩno yothe angiuga ena tayo no nginya kana ta gaka ndarĩ oragia tu aritũhe ahune andũ mamenye tu nĩ agĩaga kĩ nĩ ũranyita nĩ ũrathikĩrĩria no wĩ Ngai akũheire kana gaka nĩ kaninire mĩeri 9 nda nĩ kaninire mĩeri 9 ũguo gwathire rĩ nĩ Ngai wendire atĩa na ũyũ nĩwe mwana kũngĩtwo atumia arĩa mena ciana cia ihĩĩ ũngiumĩra ihenya ũrĩa ũtarĩ wona no ũmenye mwana wa kahĩĩ nĩ kĩrathimo ũmenye mũciĩ wĩ kahĩĩ no ũkarigwo mũtwe Mũgĩkũyũ akiuga rĩu wanjie kũrutĩra Ngai igongona rĩa kũmũcokeria ngatho kamwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ waheire Kamau we Ngai waheire Kamau ũrotũra tene na tene Ngai ũrogocwo wathikĩrĩria abanga gũkũhe mwana ũngĩ tondũ Kamau nĩ arabatara mwana wa nyina nĩ arabatara mũrũ wa nyina wone ũrĩa gĩgũkũra nĩ ũranyita na nĩ egũcoka agũcenjerie mũtũrĩre na njĩra nene mũno nyina wa Kamau mwena ithe wa Kamau ona ihoya rĩrĩa ingĩhoera mũthuri ũcio rĩ Ngai amũrathime na kũngĩhotekeka angĩenda kũmũcenjeria wĩra Ngai no amũcenjerie maumĩre andũ-inĩ environment rĩngĩ nĩ ũranyita nĩgetha ona ũgatigaga kuona ta wĩ wiki ĩtiguo rĩu nĩ atĩ ũngĩra mwĩroreri nĩ ũrĩa ingĩra mwĩroreri no nyende mũno kũgĩa na nduka ingĩ ĩkĩnite kĩrĩa yani ndige gwĩka tondũ ndaikara na mwana ũyũ nyũmba rĩmwe ndaikara na mwana ũyũ nyũmba nĩguo ngona meciria maingĩ no ingĩkorwo ndĩna handũ ndĩrerutĩra kawĩra no ngorwo itarĩ na meciria maingĩ tondũ nĩ ndĩrĩkoragwo ona andũ rĩmwe nĩ mokaga mũkarari nao no rĩu hau njikaraga rĩ no ithuerĩ tu niĩ no nyende gũka na hau na rĩu rĩrĩa ithe wa Kamau athiĩte mũikaraga atĩa mũtiguaga guoya nĩ Ngai ũtũgitagĩra tondũ tũngũirwo nĩ twĩgitagĩra rĩ nĩ Ngai ũgitagĩra andũ mwĩroreri wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ũcio nĩ nyina wa Kamau nĩ kũrĩ andũ matoĩ kwĩyaria mũno kana gũtarĩria ũndũ mũno na nĩ tũkoretwo na cases ta ici o gũkũ mĩtambo-inĩ ĩno na Ngai nĩwe ũheanaga ciana Ngai nĩwe ũheanaga ciana na Ngai ndoragia ũkĩũria aranina andũ arĩa mena ũgima wa mwĩrĩ no kana gaka Ngai agakamenyerera nĩgetha gatũre muoyo he maandĩko maugaga atĩ nĩ Mwathani woragio nĩ mwana ũyũ wehĩtie kana nĩ aciari ake akorwo ndirahĩtia mũno nĩguo maandĩko macio maugaga no Mwathani amacokeria akĩmera aciarirwo ũguo nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocagwo na nĩkĩo tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma handũ na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ wa Kamau Ngai nĩ ũgwĩka maũndũ mega Ngai nĩ egũkũhe kĩrĩa gĩothe ũrabatara ndũkanecokie na ndũgacoke gũtetia Ngai rĩu ũtuĩke nyina wa Kamau gĩkĩ nĩ gĩthuri gĩkũneneha mũno ũkagwatanagia ndaĩ nona thenema ici thenema ĩno tũroya haha nginya wĩ gacũcũ no ũkamĩonaga
tondu internet nditharagia ni ukaririkanaga ciugo ici ndirakwira haha tiguo maundu maria monaga mundu akigerera unini-ini tariu wi kihiko-ini kihiko giaku ni kinini muno mwina miaka ta igana kuwa mwahikania kana kuma wahika ndahikia 2019 huyo ni miaka igana miaka miaka ena wakiona uri mugeni muno uguo maundu ni maingi mundu acemanagia namo na Ngai ni agukuhe wina gikiro kia iguru muno tareke nyabe ngwire kauru kamwe nuona Ngai ni onire we nu ungihota kuramata Kamau Ngai nire Kamau to ni gakona ni ndikendete mundu ri ugukahota niwe tondu kangianirwo mundu ungi angiathire hihi akanine kana age gukamenyagirira kari thina riu Ngai akiona gaka mundu ri ungihota gukamenyerera no nyina na nikio ndakwira atiriri ndugacoke gutetia Ngai ikaraga ukenete ikaraga ucanjamukite ona gutuika mundu no mundu mundu ni mundu no we ikaraga ucanjamukite kuonagia Ngai ona nduramaka wi sawa anyita ekuona riu nake ri taina shughuli ri no ni ahoyaga na ni ajitikitie ri Kamau ni gituike sawa ona ningi ugoka hatu heane ngatho cia Ngai tukiuga uria Ngai atwikire andu aya ni meguguteithia ni kuri andu a wendi mwega gutiagaga na we nawe mundu kiria ona acokanagiriria kahora na mukarikanira na muthuri waku tugwika uu no itiguo ago ni gatukata kau iga nyuranyita na Ngai ni agukurathima kuri mundu ona ungirutira ha auge riu mai mutitu riu thii haria tauni mwe nyumba hau ni ndiriha ni aririhaga uthimurikanire wega na wa Kamau he mundu rahurire thimu aranjira ni ari turihagira nyumba mume mutitu nigetha ona Kamau gakionanaga na ciana iria ingi ithe tiguo namba yaku ni ya Safaricom ni ya Safaricom taheana namba yaku ya thimu namba yakwa ya thimu ni 0768 86 5302 5302 0768 86 5302 iyo niyo namba ya wa Kamau ni tuteithagia andu fiu ona angiona matari na mathina o mothe ni undu wa kumenda na ni undu wa ciugo njega iria matuheaga no mwana toyo kana mutumia toyo uragerera mathina ta maya ningi guthaitha tu wi hau mwiroreri wa mitambo ya nikio kiiga ni tunyitireri mutumia oyo ona no twage kuona mutumia oyo na muthuri wake tuone mwana oyo na Ngai ndarutagwo mahitia na no we uwe gitumi kia maundu maya ungikorwo wi hauma na no uhote gu support family ino kana no uhote gu support nyina wa Kamau na gatuka kau arenda ni turugame nake angikorwo wi hau na no uhote kurugamirira Kamau wa meta therapy owi ati arihaga o therapy ciringi 200 na eri tonu wega mwana uyu agathiaga therapy o wiki ugikorwo wi hau na no wende tuteithanie nawe nini ndera wa Kamau ni ngumurihira mweri umwe ungirutira nawe hau umurihire mweri umwe kana mieri eri mwana ature athiaga therapy muturire-ini wake nginya hindi ria mwiri wake ukagia na hinya nini njui Ngai witu nionaga na nionaga mawiko maria twikaga ni tondu wa kwirutira Ngai witu ni agukurathima muno no ukorwo nduri onaki ya kuhe wa Kamau no ukorwo nduri na hinya o wothe no uhurire wa Kamau thimu umumiririe tu no muhe ciugo cia thayo na ciugo cia kumumiriria Ngai witu ni agukurathima
no mwarie na wa Kamau makiria agutaririe uhoro wake kuma raikara na muthuri wake tondu mathina ni maingihire muno guku bururi-ini uyu witu wa Kenya. Andu ni moi na ringi wi hau na no uhote gukomborera family ino kanyumba ga ciringi 2,000 kau ni ga single room maume mutito kaba itho wa Kamau arokage wira o rucine kana tiguo akikorwo Ngai no akuhotithie tu niturugama ina family ino ni ndaigua ndaringwo ni tha ni mwana ucio na Ngai witu ni egugwika maundu mega. Ngwicokera namba yaku ringi ni 0768 86 5302 namba yaku ithe ndigikoragwo yoni hindi ciothe ikoragwo yoni noanga muthuri egukirehe thina wa kihurirwo thimu nyingi aca ithe tiguo tondu agikorwo ni mukurikanirite ni uroka ri na uyukaga nigetha tukihoya uteithio ri nikio waiguire ndakwira uke na no weka wega ni guka ngindi njui wa Kamau ni ukuona Ngai kindu kiria ni ngwenda wike ni ngwenda Ngai witu aguteithie na gwike maundu mega nigetha mucoke nyumba-ini ya Ngai ni egwika undu na njira nene na wona mwathie ri muthie na wega Ngai witu amutongorie na mwakinya mutwire ni mwakinya nituo no ga gukire thina wa ngari ati ni ugutukirirwo aca ithe nduguthie winukite ndakena Ngai witu akurathime muno Ngai witu amurathime muno erorire a mitambo ya nikio kiigaga he mwini wainire rwimbo witagwo watoro wa matha akiuga mundu uri okundanagia tumai onake no agakundio twina ciana ng'ima na ni Ngai ucirithagia ni Ngai ucigitagira ni Ngai ucitongoragia ciana ithakaga cikanagirie mahiga uigua mwana ni araguthirwo na ihiga ungi ni aragwire ni Ngai ucitongoragia na otoguo wina mwana ucio waku hau no toguo wa Kamau ena mwana uyu wake ha na mwana tu wa mundu umwe mwana uyu no wakwa o toria wa Kamau mwana uyu no waku o toria mwana ucio waku waku na wakwa kana o toria mwana wakwa waku so long as we muciari reke turugame na family ino na Ngai witu ni akumurathima na Ngai witu ni agwika maundu mega na amwike maundu mega. Namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723 023 684 na Ngai witu amurathime.